yako ni na njohi atongoria cio anya ndarwa koro magia na campaign teo ya guthi kou makambu kou manine njohi mutumia wa mutungatiri wa ACK ya kou etagwo Regina wa mai na ni murata wako na ndiramenyete niwe wi kou na akianjira atiriri tukumwita inyuothe muke mututeithie ona andu magiteithagio ni mambirire hau mari tathikiriria olkalao kwena thina tocio Shamata kwena thina tocio yes. Alright? Goko Captain Jeff kwena thina tocio. Nyandaro ni kwende muri kuona ritho ringi kumenyeke niki kurathi na mbere. Agikorwo Joy na ti Nyandaro by the way. Ndiuka niwe ati haha gikuyu. Waikoro koguo urorete na kou boroti na kou. Njohi iria inyuagwo bururi ucio wa Muratha. Ndori wamiona. Anake matindaga nduka-ini themwe tha ici marokire themwe. Rucini. Yes. No tukiriti oguo andu akanitha ndwinyu muthie kanitha piu muthathaie mwathani nao mekuingira ikundi cio muraregana nacio ciothe nikuo mayurite riu tondu kumaronio wendo yes ku ni maronio wendo na ni marona andu mena bata nao gukira guku tureto thamaki-ini wa Ngai to conclude na kugatiriri let people do what they are supposed to do atongoria ni mekiura marenda gwika atumia marakarari ni matige ku replace mwana wa kahi mamu replace na muiretu maugi ati riu muiretu ni athia gake kaburi atumia acio ni mathuke biu muigio na kaburi ithu tutikwenja mwe muoyo tuciarite ihe ithui tukere tukenje kaburi marugame moige karotho wa mbiri akone tukwenja athuri ara meka mite-ini merwo twatuo ithui kaburi guku tutikwenja riu icio ciana kana meguka menje hau makigwaga thitima icio magothago moke magothirwo hau no kaburi tutikwenja no atumia kuoya macembe karegani na ithe no tuthikane yes I don't support that yes kuguo ni kwanjia kwira ku ni kuhukia mbeu ni kwanjia kunina ruriri ni kwanjia kuga we still can do without them na no turamabatara ruciu kuguo ni ndakonclude na kuga atiriri mundu wothe ki uri agirirwo ni gwika na atumia gwakinya ni kwenja kaburi uguo maregurukia no twenje megurukiria thuri mameka ni kunyua ka ni gwika atia kaburi tutikwenja mwikuo haya hari undu ungi ningi utindaga ukiuga horo wigie gukira athuri magakira merorere maundu makahorera uguo makauga oria gikaina ne kiina ne mathie ne meke aikoro menda gwika uguo ri ne meke uguo mekwenda gukira kuu ri ni gucoka gukarehe githina kiingi muno na SMS riroka haha ri gucia kundu kuu kwina thina ni gukwenda campaign nene muno na acio maranyua njohi matigane nayo tondu maga gutiga ri ni megukua na ni mekuhuka yes kuogwa ndwara atungatiri atongoria antongoria kou sifo aku ndai na ritwa riega ndikwenda kugora andu marari oro wake no andu sifo we wako wa Ngorika na andu ni marumaga ni meta atire fogothari no mutumia kana muthuri ndiwe matirauga no ni maraiga atiriri sifo wako kindu kia mbere ni mucinurani muno ati ametaga mafogothari no mugikara fogothari mwenda mwitu ati andu ega eu tu abetu giatiriri before mafogothari macio ri ni ambe atongoria atumia kuhinga irabu icio cia njohi cia ibango na kia hinge na kia atwitua oige nie guku gutikaririo ringi radio-ini as long as I'm the chief here nigetha horo uyu uthire nigetha riri mete matheri riu magika programs njega cia gucokia tui Jeff in conclusion ndahoya atiriri na tongorika wiro ucio akone wa kwenja kaburi rithu tiko kameterera banga mathiko atumia tacio magathiku kamete-ini makera athuri ara meka kamete atiri to gutigia gitere atatu maroka kamete-ini ona kone athuri akanitha kaburi no yo tutakenja mwiguku we will never because again we ciana nyinyi muno irerorera ikona atiriri kumbe na enjagwo ni atumia na nikio ndirauga ciana citu iroro mondagirwo ni andu aria meku kugu atumia kimbech kiu kimbech kiu yakuga karegani ni nikio ndaregana nakio thina to admit wekuo o addresswo na njireri uroka nayo Jeff riu tutigane na maundu macio na oturirikania atongoria itu mbeca icio marona cia gwika campaign macario tacio cia campaign tikiaga macario tacio cia kuhurana na njohi Mheshimiwa Moses Kuria tumuthaithe muno tondu niwe muno ohotaga gwika campaign icio guku akiugagiriria andu otheri ona riu no aumire augiririe njohi cia ibango nigetha ciana citu iume njohi ni twage kuona maundu ta macio ni ndirari mundu murakari muno ndioragia ai ati mundu rume gutiri ona umwe ungeja gutiri ona andu akanira gutiri athuri akama mangeja kaburi Ngorika kana PCMF
turi ke horocio kediga no horocio tondu ni ugucoka hingore riri maundu mangi matari mega reke twambe tukinyere toicio hau tondu no ciagiriire twaragia horo wa women empowerment na ndeto no related no ria turauga niguo tuguka tugicokereria mohoro-ini maitu ithari kihanda. Ataramu wa watho na muingi no uraruta mawoni iguru ria cira wa Muru wa Teto wagagu guthie na mbere kugumira Marsabit riria makiria ma andu 20 moragitwo ngui-ini cia kinduriri atumia guthie na mbere gukumithia ngero cia kugimario kia hinya macio na mangi maingi ni wona cihanda thaa 3 na Fidelis Wang'ang'a macio na mangi maingi ni mutu gutamburukiria ithari handa. Asapida gerika nagikuyo likana nyumba itira kagero ne maketio munone isera lyaku ne maketio munone isera lyaku kali matekire ne kama kegoliro ne johi musiegwaku inoka gosiegera Modulio yo takura ne te kurea na kuiga na gosiara siarete tasiaoda na gosiara siarete tasiaoda kali yokomeja tatomenywe na oge ne ohaga nyohijega ajua gode ikoka ikainabori Doke koma nyobele siringi kona beso ni waga tora juapue waga beso yokagira torome kesegu kahena ndio amia biasiana igome ukahena ndio amia biasiana igome kali otumia wakwete kiretasi komala niwe mutu na siana refisi Kulia thuri na kimetago maiyoria ndua ukire wake wahanire muhiano ukire wake wahanire muhiano kali tukumenya tatomenywe na oge ne ohaga nyohi njega yanyua gone itoka ikaina mburi Viraga baba joru marara kiagethaka muguruki ni oenda menyaga murwaru akimenya ndi murwaru ni ahona akimenya ndi murwaru ni ahona kali tole mwaju tole kigotawe mwe ageri nogetieka koboya johinaka mukamwega na jai heuze no itikaga mudo moge nyonago gwatio gioka mudo moge nyonago gwatio gioka kali tumumenywa na tumenywe na oge ne ohaga nyohi njega yanyua gode itoka ikaina mburi Jerike huruto munana kio kemole na wasuka Siana siake sidome siaku siake Kidomo magimara matueke ategia huko Magimara matueke ategia huko kali Isi johi iketura nywa tokora maidho Isi dawa sianina jaro asito Wadia wasio dakenda mwana wake aturume Todonio nirogie dageria do Isi besa idekoni narorere kali tokomenywa Tatomenywe na uge neo haga nyohi njega Yanyua gode itoka ikaina mburi
haga njohi njega anyuago nĩ itoka ikaina mbũri ũguo. Haya, thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka ĩmwe tu. Ririkana mbeca ciĩkuo ngiri magana mana kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe. Mathĩna marĩa megũkũ rĩ niĩ tonithia mũbira rĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ Fidelis nĩ haha reke tũthomere mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio tũgũtiga moko-inĩ mega ma ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko live. Karibu sana. Ataramu a watho na muingĩ no mararuta maoni igũrũ rĩa mwerekera wa cira wa Mũrũ wa Tetũ wagagu gũthiĩ na mbere kũgũmĩra Marsabit rĩrĩ makĩria ma andũ 20 moragĩtwo ngũĩ-inĩ cia kĩndũrĩrĩ na atumia gũthiĩ na mbere gũkũmithia ngero cia kũgimarithio kĩa hinya. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 10 ũyũ wa mũgwanja nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Mwerekera ũrĩa waheanirwo nĩ igoti rĩa Supreme cira-inĩ wĩgiĩ Mũrũ wa Tetũ ũrĩa ũkonainie na macira ma ekwĩrwo a njũragano nĩ ũthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni kuma kũrĩ ataramu a watho gwata mũingĩ. Itua-inĩ rĩrĩa rĩathomirwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, igoti rĩatuire majaji marĩ na mweke wa kũnyihanyihagia cioho cia kĩnyonga harĩ itua rĩa njũragano kũringana na gĩkĩro kĩa ngero ĩrĩa yageretwo. Na rĩu ataramu nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni mũingĩ naguo ũgĩtarĩria wagagu itua rĩrĩ rĩahota kũhe ekinaĩ mweke wa kwagaga guoya wa gũkundĩkwo ihera iritũ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Zipora wa Kariuki akĩmũrĩka ici. For avoidance of doubt, this decision does not outlaw the death penalty, which is still applicable as a discretionary maximum punishment. We therefore reiterate that this court's decision in Mũrũ wa Tetũ did not invalidate mandatory sentences or minimum sentences in the Penal Code, the Sexual Offences Act, or any other statute. Nĩ itua rĩa igoti itũgĩru kũgerera jaji mũnene wa igoti rĩrĩ Martha Koome rĩgĩkindĩra atĩ kweherio kwa ituĩro rĩa njũragano thĩinĩ wa cira wa Mũrũ wa Tetũ nĩ ũndũ ũtangĩhanĩka thĩinĩ wa cira ũngĩ o wothe tiga thĩinĩ wa thitango cia njũragano. Hihi ũũ nĩ kuuga atĩa kũrĩ Mũkenya? Mũrũ wa Tetũ president ilitokea mwaka wa 2017 na hapo ndio kifungo kubwa nchini ya kunyongwa ambayo rais mstaafu Kibaki alikuwa amewahi kufutilia mbali akiwa mamlakani. Ina maana kwamba mshukiwa yoyote ambaye ameweka appeal katika mahakama ya juu, yani High Court na Court of Appeal, atabahatika kuhukumiwa upya. Sheria hii inatumika kwa wale wote wametuhumiwa kwa visa vya mauaji na sio wale wawizi wa kimabavu, yani robbery with violence. Idetaramu wa maũndũ ma igoti makiuga ti ihinda rĩa kũhe waganu kanya. Jaji hao hakimu bado anaweza toa kifungo cha maisha. Kwa hivyo wahalifu wasione wamepata mwanya ya kuepuka kifungo cha maisha. Katika sehemu ya 203 na 204 ya Penal Code iko wazi na itawaguide majaji katika kifungo cha maisha, bali si kifungo cha kunyongwa kama vile ipo katika sheria. Nĩũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani. Wambugu wa Gĩthaiga nĩ mwandĩki mũkaru wa iburi rĩa mau Governing Council of Kenya. Ile hatino kawega na tio no kore kwagĩrĩire tikahinda-inĩ gaka
tondu itwa rĩrĩa rĩratuirwo kahinda-inĩ gaka mbũragano ĩrĩa ciĩkuo thaa ici nĩ kũ-promote kana nĩ ongerereki wa ikuũ nĩ ikũingĩha ũragani no kũingĩha mũno kahinda-inĩ gaka nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ atarĩ mũtimia ta ũcio ũretwo Caroline Kangogo ena mũcinga na arathiĩ akĩũragaga mbũragano iria kahinda-inĩ gaka twĩnacio nĩ nyingĩ bũrũri-inĩ na morals citũ ti atĩ nĩ gũcenjia icenjetie kana nĩ gũcenjia gũthiĩ gĩcenjagia nĩ ũndũ atĩ mathĩna marĩa tũreheirwo Kenya nĩ corona na maũndũ ma COVID-19 nĩ kũguo rĩu thĩna ũrĩa ũgũkorwo wĩho nĩ atĩ andũ justice yaga andũ makũrisoti na watho ũngĩ na watho wao ũcio ũgũkorwo ũrĩ watho wa mob justice na mob justice kinya borithi itirĩnyitaga mũndũ tondũ athiĩ igoti-inĩ no ũkarekererio wĩ mũragani kũndũ kũingĩ nĩ kũraga mariũragaga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Zipora wa Kariuki. Wagagu munene nĩ ũgũmĩire gĩcigo gĩa Saku kaunti-inĩ ya Marsabit kũrũmĩrĩra njũragano cia kĩndũrĩrĩ iria icũngĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire 20. Nĩ ngahĩha icũngĩrĩire andũ angĩ gũthama mĩciĩ yao, mabiacara onamo makĩhingwo, rĩrĩmĩrĩro ya rithathi ĩthiĩte na mbere na kũiguĩka. Na kanjũ ya makanitha NCCK gĩcigo-inĩ kĩu rĩu ĩroria thirikari ĩhũthĩre njĩra o ciothe gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria mwena ũcio. Na hamwe na arĩa marathiĩ na mbere gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro nĩ mwana mũnini ũrĩa ũrarathirwo hĩndĩ ya nditimũrano ici. As we speak, Marsabit town is burning. Gunshots is renting the air. Smokes from burning houses is rising up to the sky. People are displaced. Lives are lost. Schools are closing down. It's really painful that while we are in the midst of the global pandemic of COVID-19, here in Marsabit we are experiencing another pandemic of inter-ethnic conflict. Brothers turning against brother, neighbors turning against their neighbors without mercy. Ciĩko cia ũndũire mũkananie nĩ thirikari ta kũgimarithio gwa atumia iria ironeka gũcokereria matũũra-inĩ mamwe ma gatagatĩ ga bũrũri nĩ ithiĩte na mbere gũkũmithio. Atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathingatĩte thirikari kũgitĩra atumia bũrũri-inĩ kumana na ciĩko ta ici. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Purity Wangui wa Ngirishi augĩte ũyũ nĩ mũtugo ũtangĩtĩkĩrio gũcokereria, akĩenda honge cia thirikari iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na ageri ngero ta ici ciarahũke. Nĩ gũkoretwo kuona andũ mena tũmĩtugo tũtarĩ twega twa gũthiĩ kũgimaria atumia. Mũtumia mũgima ena akiri ciake na nĩ angĩvota kwĩthurĩra. Ona mwana ndagĩrĩirwo tondũ ti watho wa Kenya ũtĩtĩkĩrĩte. Na ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa twathire Kũlaũ kũhingũra kwa gĩtengo kĩa borithi kĩa atumia arĩa magakorwo makĩrũmĩrĩria kana arĩa magakorwo desk-inĩ na makarũmĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa maragũrwa kana atumia arĩa marathiĩ kũgimarua mũgarũ na wendi wao. Nĩ ndĩroria andũ acio maraka mĩtugo ĩyo matige. Nayo thirikari nĩ rute wĩra wayo. Andũ acio nĩ matige kũthingia atĩ kwaranĩria tũgatuĩka atĩ kuna negotiations irathiĩ na mbere. Nĩ mathiĩ goti-inĩ na mathire namo nĩ thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Makĩaria mwena wa Gĩcũgũ igongona-inĩ rĩa kũheana ceki kũrĩ ikundi itiganĩte, atumia aya maugĩte ngero ici iragerwo nĩ ikundi iria ciũmbĩtwo na iria kaingĩ ciĩyumĩragia hĩndĩ ya ũteti, kuona atongoria no macinyitagĩrĩra. Na wakati huu wa siasa unaona watu wengi sana groups ndio zitaanza kujitokeza, wale wanaanza mambo hayo ya ukatili. Hiyo tunauliza wana Matiang'i, hiyo mambo uangalie sana, kwa sababu hiyo ni aibu na hatutaki kurudi hapo tena. Na wale kina mama wenye wanajificha chini ya maji, wanaenda wanachukua wasichana wadogo, wanaenda wanawatahiri kisiri, hao nao lazima wachukuliwe hatua kali kwa sababu wanaharibia hao watoto maisha yao. Itemine rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ, thirikari nene nĩ ĩrugũrĩtie matawa barabara-inĩ cia taũni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Maisha ikuhĩ kũrugũrio nĩ barabara-inĩ ya Kanu Street marĩa marugũririo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, aikari magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga rĩu mĩikarĩre yao nĩ kũgacĩra makĩria. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Nenge mitora-inĩ rĩa Kanu Street Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya kũrugũria tawa wa Mulika Mwizi itora-inĩ rĩrĩ kũrĩa maugĩte tawa ũyũ rĩu nĩ ũkũmahurũkia ũndũ ũmwe na kũmohora nditimũrano-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩtitimũrwo nĩ nyanake mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa makoretwo magĩborwo na kũnyamario makĩria atumia. Stima wakati ilikuwa hakuna, pale ilikuwa shida, ni giza. Ukitembea hata hujui nani anakungoja pale. Unapigiwa wapi? Unapigiwa pale. Na kwa sasa hivi imekuwa mwangaza, hakuna mtu atakushikia wapi kwa hiyo kona. Naitwa Jane Lemuia. Tulikuwa na
mashida makubwa sana hapa. Tunajakiwa hapa na hata biashara yetu hatufanyi. Hapa tulikuwa na shida mingi sana. Ungeweza kutembea ati uende dukani saa hizi. Nĩ tabarĩra ĩgacĩrithĩtio nĩ thirikari nene kũgerera mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa kũringana na mũthuri wa itũra rĩrĩ nĩwe Samuel Kamau hamwe na aikari angĩ marauga maratũrĩte na wagagu rĩrĩa rĩothe nduma yaingĩra mũndũ atainũkĩte amu ndũngĩratuĩkanĩria barabara ya kuma Subuki ũgereire Kanu Street na ndũborwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũtindĩkĩte kwa ihinda iraihu mũno, ti ũmwe kana erĩ wanateta kwanja atumia makorwo hatĩka-inĩ na nuona nĩo makena mũno haha ũguo. Hii barabara yetu kulikuwa na hatari sana, kwanza wakati wa usiku, mvua ikinyesha hatuwezi pita, tunapita ndani ya maji. Tunashukuru mheshimiwa kwa kutuwekea hii stima na Mungu ambariki. Mimi nimefurahia sana, naitwa Margaret Wanjiku. Kwa hii barabara tumekuwa tukikimbizwa, nikitoka biashara na kimbizwa na vijana. Nimefurahia sana kuwekewa hii taa. Mheshimiwa wetu Gashofe tumefurahia sana. Kũringana na mũmbunge wa Subukia Samuel Gashofe augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria akoretwo athukĩirwo nĩ thirikari nene, kũrĩa augĩte itanya inene nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ na makĩria ahũri biacara nĩ maruta wĩra wao matarĩ na hahũ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo mahote gwĩcokanĩrĩria kĩwonjoria. Tumĩkĩte sure atĩ street ciothe nĩ twĩkĩrĩte street lighting, na kũrĩa street lighting ĩtangĩhota gũkinya tũgekĩra flood lights. Koguo mũthĩ tũgwakagia flood lights na nĩ twahota gwakia Kanu Street, tondũ tũrenda Thubuki ĩtuĩke a 24-hour economy, tondũ andũ nĩ aingĩ na nĩ mararuta mawĩra ũtukũ, andũ nĩ marahũragwo mũno. Koguo no njĩra ĩmwe ya kũimarisha security, tuhakikishe kwamba anake arĩa marahithaga gũkũ nduma-inĩ nĩ mathira na security nĩ yagacĩra nĩguo mũndũ akahota kũhũra biacara yake. Na nĩ part ya maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩtambagĩria andũ thitima, na project nĩ nyingĩ kũringana na kĩrĩa kĩauma o andũ na ihinda rĩao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra rĩa Kanu Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mashindano ma gũcaria njamba na nyarari cia ũthaka kaunti-inĩ ya Nyandarua na marĩa marakoretwo magĩtwarithio na mbere icigo-inĩ ciothe ithano cia ũmbunge nĩ mararĩkĩrĩire hwaĩ kĩwanja-inĩ kĩa Arboretum Olkalao. Ivy Wanjiru na Samuel Mwaura nĩo marahotanire ngoga cia ũthaka, rĩu magĩtanywo kũrutithania wĩra hakuhĩ na rũhonge rwa ũgendi kũgathĩrĩria Nyandarua. Nĩ mashindano matirihirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Governor Francis Kimemia akĩranĩra thirikari ya Nyandarua nĩ kwarahũra na ĩkũrie mbeũ njĩthĩ. James Matheri nĩ aratarĩria. Mashindano maya ma gũcaria njamba na nyarari cia ũthaka Nyandarua nĩ mamwe gatagatĩ ga tabarĩra nyingĩ iria thirikari ya kaunti ya Nyandarua iratwarithia na mbere itemi-inĩ rĩa kwarahũra na kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũkũria Nyandarua ta ũrĩa Governor Francis Kimemia aratarĩria. Tũkoretwo twĩna wiki igĩrĩ cia kũrora talents kana ihoya iria ciana citũ na magacindana, na ũrĩa waima mũcindi Miss Nyandarua aretwo Ivy Wanjiru, na ũrĩa woka nĩ Samuel Mwaura. Twenda kaunti itũ endio nĩ youth yaitũ nĩ mbeũ njĩthĩ, na twĩna mĩradi mĩingĩ mũno ya tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere. Twĩna governors tournament ĩgũkorwo ĩna mĩbira na maũndũ ma sports, maũndũ ma dance, maũndũ ma mahenya athletics, kwĩna maũndũ ma trade fair ĩgũkorwo ĩgũkũ nĩgetha ciana citũ icindane maũndũ-inĩ ma innovations cia teknolojia. Mashindano-inĩ maya na marĩa marakoretwo magĩthiĩ na mbere kwa kahinda ga ciumia igĩrĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge mararĩkĩrĩire ũtukũ wa ira kĩwanja-inĩ kĩa Arboretum Olkalao, na kũrĩa Ivy Wanjiru hamwe na Samuel Mwaura marahotanire. Nĩ gũkorwo ngĩrutithania wĩra na department ya ũgendi. Nĩ maũndũ maingĩ matũrigicĩirie materĩtwo kana matoĩkaine megiĩ Nyandarua. Nĩ tũkũgeria kũensure ayuthi o harĩa mũndũ arũma nĩ mekũnyitanio na makorwo thirikari-inĩ na marute wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Kimemia ongereire na kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ Nyandarua itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na kuona mawĩra nĩgetha mahote kuona mbeca. Kinya mbeca cia youth tũkorwo tũkĩmahe nĩgetha macinda mangĩhota gũkũria talents cia youth itũ, kana nĩ maũndũ ma ngirigaca kana maũndũ ma nyĩmbo, nĩ mahote ona kuona mbeca maũndũ macio megũkorwo me thĩinĩ wa kaunti ĩno. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, njĩta James Matheri. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 3.
Rucini ruria ataramu wa watho na muingi marathie na mbere kuruta mawoni ngurani iguru ria mwerekero uria uraheanirwo ni igoti ria Supreme wegie cira wa Muru wa Tetu. Wagagu ugathie na mbere kugumira kaunti ya Marsabit riri makiria mandu 20 moragitwo ngoi-ini cia kinduriri na atumia nao magathie na mbere gukumithia ngero cia kugimarithio kia hinya. Amukira mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4 rucini. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Wĩ mwega wa Mbũi wa Karami? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Joska Ruai. Wĩkaga atĩa? Joska Ruai ndĩ mũkulima mũdogo. Ninalima kuku. Kuku peke yake? Mũkulima ya mambo. Na ndĩratũgũrire mũthenya ũngĩ tũgũkĩtwo naĩ. Ngũkũ inya rĩ? Ngai nĩagũkũririkana mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo. Rĩu rĩ? Mere wa Mbũi Karami ciringi 100 Jina yangu hiyo. Ai mwathani agotwe. Rĩu gũra ngũkũ ingĩ nĩgetha rĩu ũrĩmi ũrĩa tũgũtũma mũco ũcio. Ndũhorere we nyoki. Wa ngũkũ inya no ũtũme twĩrwo tũtinarora. Nĩguongerera ingĩ mwathani agotwo. Amen. Nĩndona nĩ mani aririkanaga mũndũ wake ũrĩa mwĩhokete. Thengio mũno. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Tũkũhũre Jeki. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Kuhana atĩa? Ũcio nĩ Susa nĩ ũraria atĩ ũguo taman. Gabande gĩake register yake, ndathimo yake nĩ mũthuri wake. O we nĩ mũthuri wake? Woka register gĩbande kĩa mama. Athuri nĩ ega thikũ ici. Wĩkũ? Mara. Wĩkaga atĩa? Mathaga waru. Wĩ mũmathi wa waru? Wangi? 170,000 Kenya shillings. Eni. Asante sana. Aya no gore kada icio chai. Na mama ni tondu wa kuhuthira kibande umune nuthu ya mbeca icio. Ndiko mune. O ni mwega. Ukunengera mutumia mbeca ciothe munene? Ndikemore ciothe. Aya. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Tũkũhũre Jeki. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki promotion. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndarago
maragwa o kinya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maraugire ona kĩruru nĩ gĩgũtigaga numa yagĩa no tũgĩcinyicina maya meho magũtũma tũtwarane nawe ikinya-inĩ rĩrĩa rĩrakwagĩrĩra arĩ kuma njahe na gũcogia twana uhiki uthoni ona meditation. Hey DJ, can you play that song? Ukago ihurire o Jumamothi kuma thaa 7 nginya thaa 10 hwainĩ. Shikisha Bizna nĩ njĩra njerũ ũreheirwo nĩ Skiza na Citizen ĩrakũhotithia we mũhũri wa biacara nini wĩkie biacara yaku mbere na gũtũma ĩmenyeke makĩria kũgerera Skiza. Rũmĩrĩria makinya maya tũtũmĩre maũndũ makoniĩ biacara yaku marĩa ũngĩenda matuo Skiza business tune yaku no ũtũme na SMS kũrĩ namba 20426. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo wĩna ciugo itakĩrĩte 100 no rũmĩrĩria makinya marĩa ũkuonererio. Nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩragũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma gũthondekithia Skiza tune yaku ma ciringi 2,000 tu. Warĩkia kũrĩha nĩ ũkwamũkĩra link ĩrĩa wagĩrĩirwo ku-upload copy ya business registration certificate angĩkorwo nĩwandĩkithĩtie biacara yaku. Angĩkorwo ndwandĩkithĩtie biacara yaku ndũkamake, ũkũ-upload copy ya kĩbandĩ gĩaku na PIN certificate yaku. Tũgũgũthondekera Skiza tune yaku na tũgũtũmĩre kodi ĩrĩa ũngĩ-download nĩguo ũhote gũikia biacara yaku mbere. Reke arĩa marakũhũrĩra thimũ mamenye biacara yaku. Shikisha Bizna. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Inoro mogene mutare thaa 3:23. Karibu sana, reke tuthiĩ kũrĩa Ngũrika. Ũngĩkorwo wĩ wa Ngũrika no ũtũhũrĩre 0722200720 0735989989. nĩ twaranĩrie nawe tũkĩigue kwanyu ũrĩa gũikaire kana maũndũ mau marerwo nĩ mama thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Women Empowerment. Yes, Irongo Makungu atwĩra atĩrĩrĩ kĩ ũndũire na ũgĩkũyũ mũtumia ndathikaga kĩrĩa ciaraga. Mutumia to nĩwe ũkuaga ihu na ngũcia nĩkĩithĩra mwĩrĩte tĩkagithia atumia mathika buri-inĩ. Mutumia to nĩwe ũkuaga mwana na nda ndangĩcoka kĩu aciaraga athiĩ agathike. No ngeyũria atĩrĩrĩ, who told them? No werete atumia acio ũguo nĩ ũru. Koguo twĩna mathĩna maingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ marabatara ku address na tũkĩmaadressaga nake mũtungatĩri ũngĩ oria atĩrĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ macio rĩ ndikũmũgweta rĩtwa rĩ atungatĩri arĩa mekũu itũra rĩu rĩa Ngũrika rĩ
matina yuthi ku kanitha ona ko to yuthi nyingi ri onini tuetare ya manga engehota gutungata mutungatiri wa ACK ku ndero ni mutungatiri Reverend wa mai na ne ndimui wa mai ora ni aturugamirio hiki ndenda gucaria riri ona ke ndimuri atiriri ona gwaka kanitha gutiri andu mangenja rimu Kejatha riri undu makura Nyandarua tondu maundu mara turaria ma empowerment mari uhoro-ini ucio na tukiaragia uguo ri tukiaragia maundu macio ri uririkane to guku guku no kuria kwiyumiritie ni kundu guothe ni kundu kumwe kuonekete thina ucio no umenye kaundu kanjagi uko kagathito hota kuona atumia ange ninge wiki ino kuno mwaka tugiririe atumere gutie kwa iguika uguo gutie kwa iguika atumia wira uria tari wao matigane naguo niguo nigetha tukiaria uhoro wa women empowerment umuthi tuke in line na maundu macio turaria. Haya ni thaa 4 itigitie ndagika 35 turaria horo wigie women empowerment maundu maria tuonete kuria kaunti-ini ya Nyandarua horo wigie atumia makirikana ni ta maranyararithia arume aria me kou akundi kanini kana gikundi kinene na gatuone kana tukunyita mundu umwe na ni wako ni mundu ungi ahure wa njohi ndukahure wa kigogo-ini tafadhali we nduri wa Nyandarua wambe wikare ku Hello yes kuhana atia munene Wagamuno wahore gakiaria mengi alright jira munene nega kujira tuone ari uri tatwire atiriri wari atia uhoro wigie kuria kwanyu kuria gwitu Nyandarua okay kayo dawo na kuitana menya ni iriku ino ni ari era-ini guku kwa Inoro riu ndioni wioni uru muno thank you muno atiriri Jeff guku gwitu Nyandarua ri tikuru uguo muno uguo andu maroiga na niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ngorika njiarĩirwo handũ hetagwo Rũtara na nĩkuo ndũraga na nokuo ona ta thaa ici rĩu nokuo ndĩ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ andũ manyuĩte njohi gĩthemba kĩu nene ona kĩmwe na thĩna tondũ njohi nĩ control he chifu wĩtagwo Mbũrũ na nĩ senior chief gũkũ itũra-inĩ kĩrĩa itũra rĩrĩ rĩa Ngorika rĩ chifu Mbũrũ nĩwe senior na nĩ ahũranĩte na njohi wega biũ rĩrĩa gĩathire na mbere mwanake ũmwe ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA nĩwe werire atumia atĩrĩrĩ ingĩrai irima rĩrĩ mũhũre kabisa agĩciria atĩ nĩ mairĩnji arenda kũgĩa no ndagĩire na mairĩnji no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thuo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ atumia acio nĩo menja marĩ atumia igana acio marenja irima rĩrĩ gũtirĩ atumia menjire irima mũndũ ũyũ wathikagwo rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ wa itũra rĩrĩ rĩa gwitũ nĩ mũndũ warĩ wa kũnene andũ bamĩrĩ ĩyo ĩgĩũka ĩkĩhoya kwa mũciĩ ũcio ĩheo kaburi na makĩheo koguo andũ mokire na mũgĩrĩ kwĩ ithandũkũ-inĩ andũ a itũra andũ atatũ ana magĩũka ĩthĩ gũthika mwĩrĩ ũyũ tondũ arabu na andũ acio ti andũ a kanitha nĩ kanitha iria ciĩragwo nĩ cia rĩrĩ itirĩ na wĩtĩkio okay koguo andũ acio moka-rĩ ũguo ũhoro ũcio ũrathiĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria Ngorika itũra rĩu kwĩna anake mangĩenja irima kwĩna anake aingĩ biũ ona andũ maumĩraga ta magana merĩ kwĩ mathiko mangĩ tũrigĩte kwa mũndũ gwĩtagwo gwa Kane tũrigĩte gũthiĩ kwenja irima-rĩ anake marĩ ta magana mana na andũ a Nyandarua na andũ a gũkũ Ngorika moĩ atĩrĩrĩ irima rĩenjagwo nĩ anake na athuri nĩ mokaga gũikaria anake haya na atumia mokaga kũruga ngima gũtirĩ mũtumia mama ndakwĩra nje gũtirĩ mũtumia ũrĩ waingĩra irima sawa haya tukwendaga ũguo thank you very much haya mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo nĩ aratũigua 0722 0735 989 na nĩ ũhoro tu wa gũtwĩra kana nĩguo katigwo alo ndĩ mwega mũno wĩ mwega rũcinĩ Uchione kirogo mugatundu kumatawera na ipakei.
Dragua horo andu megurika. Tibu ndwara Ivasha. Tunataka watu wako ngurika. Wacha maneno mingi. Halo. Ngurika thimu na njohia uro mutini. Mundu wothe urahura na ti waku no nginya tumugeithie. Tumwire wacha hiyo maneno yako. Haya, riu ri. Waigua. We no waigua ndakwira. Ninanyita wega tondu ndinekira earphone cia. Halo. Halo. Andu a ngurika. Watu ya ngurika ndio tunataka. Wewe kama sio wa ngurika usipige simu. Utwire mbica ici irathii guku mitambo-ini okinyaniria kana ni maigirira kana niguo kana ti theru njohi ni ranyuo kuu kana ndiranyuo no utwire. Halo. Halo. Yes. Koro atia Jeff. Ona ni kwega brother. Ni mujai wa Karauri. Na rojo wa ngurika ni ndi ha Karau no na ngurika kirarayu. Na gauga rojo wa ngurika ikuga ni guo kuri. Negukorwo ona ningire o mwanake na anake ni turajabio muno na makireke na bundekere ni gukorwo atumia aria magikorwo makomegia thuri no makorwo magicabia thuri ao magacabia thuri Kenya riu uhoro ucio ndikuona wi wama ti wama ti wama na ungeithĩrie wa mũratha hau mũno niĩ ndikakuthira hihi. Haya brother, thank you very much, asante. Waigua atumia na maikarĩria thuri muno. Kwĩra nĩ chocha na niĩ mũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ atumia ya hiki tutiguana mũno tutipatanaga nĩ mona ata ndĩrarehe bunjo mũno. Nĩ mathũire mũno mauga nĩ mathũire mũno. Nĩ ndimathũire ũmũthĩ twathi atupa na Fidelis twaiguana ũũ ona tiga ngwĩciria umire tũngĩamũrehe mĩtambo-inĩ. Yes sawa biũ. Fidelis anjĩra atĩrĩrĩ reke tũiguana ya mũico tu. Hello. Halo. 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 Hello. Anyway. Fidelis akwira atia? Fidelis anjĩra atĩrĩrĩ haha mĩtambo-inĩ na tiga gathiĩ ona tũngĩa karehe haha kairĩtu. Auga atĩrĩrĩ we uri aronire uhoro ucio ri uramũteithia gũtaũkwo maũndũ maingĩ mũno akorete wagĩciria as a young mother. As a young mother ari araizete atiriri atumia aya meho anini ahikiri ni undu wa empowerment iyo turenda kwaririria ri women empowerment. Atumia ni ma empowerirwo na magituika too empowered. Matuika empowered ri ni marahat kana maraturia igo ya rume na we wongererwo hau we atiriri ati atumia ni maratigwo nginya kirabu ni muthuri atumia rika rĩanyu mutumia muthuri akauga ati ngwenda atoinuke na me kirabu muiki akamwira atiriri we thiaga mimi niko sawa niko fiti niko na magals mimi niko na magals niko fiti we aikare kirabu ariinuka inyanya murume nyumba na ciana tondu already ni muiritu empowered na nikio ndenda twari uhoro wa riri thina uyu wothe ni related na topic itu yo muthi women empowerment ngakuria atiriri is empowerment about competition yale mutumia a compete na mundurume kana eherie mundurume gite-ini giake kana athararie mundurume kana yale mutumia ahotithio nigetha mawira maria mari marumeri arume mehotage gwika ta arume na atumia mekage na imwe cia irumi iria irahuthirwo ni atumia cia ku intimidate mwana wa kahii ni kiundu kiu kimwe gia kuga what a man can do a woman can do better. No karigwo atiriri on what niki turacindanira hindi yo kiu turacindanira ri ndakwira Jeff ndakwira Saturday metheno haha tungirwo tumioe na Fidelis haha no tutinde tukiruta thithino haha ithuĩ ri na tutimithongie nginya hau ruthingo-ini na possibly Jeff metheno wirwo utindike uguthera kuguru witirania hao utindike na kuguru na thiare because that is the power of a man. Kuguo niki turacindanira twagirirwo ni kwamba kumenya atiriri empowerment ndiari guka kuhinyiriria na young mothers mathikagiririe tondu maikinyie miaka yakwa ni magakorwo makiuga atiriri no amurathani atuiraga tondu magakorwo mathukitie maundu maingi muno iguru rigie riu uguo waigua mutumia ucio raria Nyandarua turakirire riu ni matheri aroria turoria karegani ni wona what a man no hari undu wangeririe muno Saturday waugire atiriri ati thiku cikurathi kuga ni tukwendaga tugeithio ni kanitha atungatiri ni marugame atungatiri makarugama athuri a kanitha ni marugame othe makarugama ukona ni ari ithe witu athuri a kanitha makarugama atumia ona rĩngĩ nĩ gũkũrũgamĩte kĩgongona gĩothe kĩarũgama atumia ukenda kwĩyũria atiriri honestly is this right tondu riri atumia acio nio mekigongona-ini ri magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩrĩra makoiga atiriri tutia empowergwo nigetha arume maume ota-ini twari tuke twĩturanĩre tũtungate Ngai hamwe no nĩ ũkũigua mũndũrũme arume arĩa me mbia na me empowered yo matikĩintimidĩtagwo nĩ atumia acio ũkũigua makiuga atiriri
mundu mere hinyiririe ri yakihinyiririo kuhinyiririo ona rekio ni uguo mundu mere gukumegari akiri mere mere ko ni atumia riu atumia mekondo manio indo ciothe ugavana une watumia maruta wira mwega muno ona MP ni akoro mundu mamothe ni manekero atumia then you ask yourself turageria kuga atia tware to empower atumia nigetha tunini arume kana tware twambateria atumia moke hau nigetha maundu mari atumia mangihota gwika matige kuinyiririo ona mahotithio meke maundu macio tware to balance muturire tuhane ni twawiganania ni tuoka haha twarugama twauga atiriri muthuri no atuike governor na mutumia no atuike governor no governor mutumia tiwe governor mundurume maundu macio turageria kuhana ati riu ni tuokire gucindana we are different na nikio Ngai ombire uyo mundurume no uyo akiombwe mutumia nigetha twikage maundu maya twi tofauti riria ni ndireka maundu Jeff ona haji karite na ndiraria ta mutumia mawoni mako I am seeing them from a woman's point of view we nawe hau ikarite maundu mari orona na muciriria waku urawona ta wa mundurume no issue ya gukorwa ati riu tondu wa munatha niwe ukire ni ndirathomithia koguo ni ndina githomo kiu gia counseling koguo Jeff ni mwana muno agirwo ni guthikiriria ni njarie tondu ni njui muno kwari tondu ni attitude ira ina atumia ingi Dave Jeff agirwo ni athikiririe ni riu kwanza ni ndagithurirwo MCA ni sifo wa itura riri koguo my husband agirwo na akiamenya de sifo Daino kamucire watuika sifo riu de doctor riu muratha Dainoka agaikaro yara deal na doctor na kiaria karagia kimenyaga araria na ndagitari no kariganirwo atiriri maundu ma andu a empowerwo nigetha macugure muthuri ndu a empowerwo nigetha uguthage igo yake ndu na tuika empowered nigetha umuhumiliatage watuika empowered to be a better woman not to do better than a man but to be a better woman ukoro mutumia better ureka maundu wega muno ta mutumia uratungata motungata mega muno ta mutumia tariu tungeri horo wa governor wa Kirinyaga ani mumbi wa iguru wa iganjo ani mombi wa iganjo riu ani mombi governor wa Kirinyaga ugiririkana riria ahetwo yari ndu ino arutagira guku nigetha njiririe mahuduma center na ndu akoragwo kwa NYS she was just a very young girl tiga NYS nyamu nigetha egathondeke NYS nyamu devolution aheirwo devolution umuthi uyu Jeffrey maundu maria andu tiga ni undu Kenya turi andu akuriganirwo ri maundu maria tura enjoy na ndina interest ni wa iguru ti murata wakwa tutioine ndu mata kuwa ni campaign ndiramwikira no ndenda gukwira atiriri uko tutiramuthura ni ona ndire kura ya Kirinyaga no ndenda kuga atiriri ungitara taru maundu maria wa iguru ekire devolution ri akirehe nyamu ta huduma center Jeff ni rwathi huduma center gucenjia kibandi riu ndu batara uyu urara raini ha ukayuria maratathi ugathi uguo ugikinya haria muico ukerwo kibande giaku no gikorwo ready in 2 weeks uthia huduma center maundu mothe ma thirikari raini haragwo kuria kwari poster ukara raini haria watu aguthie ugathi ucomokete mutumia ucio ri she did not do what a man can do did better she only did what a woman can perfect mutumia endaga kuhuthiria andu maica arehere andu mai hakuhi arehere andu service hakuhi arehere andu kioro hakuhi nikio niona kivira atwarira andu kioro hakuhi because she was a woman maundu macio aroraga muturire wake na meciria makere mamuonagia andu gukuhiririo ni services magakorwo makuhiririo ni service tondu uguo niguo mutumia onaga mutumia arona ruo rwa atumia magithie ruwi gutaha mai ageciria ya atumia mangikirwo muberethi mutumia uyu onaga andu makikunda mwaki ngiuge gukunda mwaki yesusu we social media ragwa ni mukenagia muno ni gukundiria andu mwaki mutumia uyu arona andu ramakundete mwaki magetha ibandi akonio ni atia njira huthu andu mangithia makona ibandi and she did it so well not because she did it better than a man she did it like a woman diria ta mutumia koguo ndirageria ku define empowerment ti macindano tondu ni ndiranenehire muno ndiratuika governor ati muthuri ndangiaria nyumba ni uria ndi munene kana maundu riu attitude yo wona ina atumia iyo ya guthondeka atiriri ati arumene maga kwenja irima ni ithuĩ tukwenja coincidentally ona kurerekana matienjire but ndĩrenda wone empowerment ya mutumia ni kuga atiriri ndina mbia ndina hoti ndi mutambura muno bururi uyu ndina gite kinene muno akoni mutongoria thigari ciothe cigukunja ni nie ciukite kurangira koguo family yako ikarangirirwo hau but he is the man of this family niwe muthuri wa nyumba eno
in as much as de mutongoria na de munene o niwe muthuri wa nyumba eno na niwe muthuri wa guku na nditwikite maundu macio nigetha ngorwo muno de munene kumukira na ne ndirera young mothers o igwa Fidelis akiuga kuhat igo ya thuria ya anini marahatwo makeherera totari unginjira tha iciri ruo ruria ruraiguirwo ni athuri aria mengorika onako matiraria na maigua makiaririrwo radio tondu to guku mararirio radio-ini ciothe na ng'enda-ini cio kinyaniria no ungithie ground rate ogua andu maria ri maundu ni tofauti no na korwo no marare menje kaburi wa atumia acio ri ni maiganite marugame moige atiriri undu tutagugika kaburi ni ndikwenja you just have to take your responsibility. Yes. No muhaka mo take responsibility. Ona matomana kanitha mere atungatiria atiriri thikiririai mabuana maya mwego guku kanitha-ini na munyite undu ku undu ithwe kaburi tutikwenja akui ni maikare mocari ako mutikwenja kaburi na maiguithanirie ati this one we are not going to do nigetha moni arume atiriri we still want to believe you are in charge na maundu manyu na ko kwe ngoma njukuri riu nita muturire waku saitani akauthukia kamukaribisha tu ukiugaga basi gethukirie tu ati thina ni sawa ati thina saitani ukatuthukia tu maisha makwa agoka gwaku aguthukiria family yaku there's nothing you're doing about it. Riu ni turabatara atumia agukira makoiga atiriri ni tutwikire empowered fiu mani tuhotithirio no empowerment ino ri yagirwo gutukinyia nginya tuhotithirio nigetha tukinye tuhotithitio nigetha muthuri ndakanarie ngiaria to ndi mundu munene na ndi mundu wa bata ndina ritwa inene gukira muratha koguo anjitia mai ma kunyua no nyambire ndi murore ndigwo kana ni ataramenya ndi ndagitari muthuri uyu ri ni kurugira atari ararugira ati him he's just another man and me I am somebody. He's just a reverend. After all, he's just a priest anyway. Okay. No, he's just a priest anyway. Ageikara the hau ati ajitie mai. But you see, this is your role as a wife. Ucio niguo muikarire waku ta mutumia. Na ndu atwikire empowered nigetha utige utwika mutumia. Ndu atwikire empowered nigetha muiganane. Utwitwo empowered nigetha mu complimentanage. Haria urahota ko mu compliment ukamu compliment. Nori urarora atiriri empowerment ino ya atumia etwikite abused in all societies. In all areas. Ukonona mutumia arugama mutongoria ona sivo arugama itura-ini ko address arume aria maitura riu sivo mumama. Yes. Eko masinorai eko mahe horoi akimane hakiri moko geinywe I'm telling you mwago guo gomuikithia thini inyuothe moko buthira njera you know onorugamite we mutumia sivo tukuna tumwethere gathuri karia gakuria Nyeri kariko mafekti na aya riure ona we mutumia sivo address athuri ma address itathuri umere atiriri ni sivo wa guku na ni ruo rura ndina ruo ndirwa tujumba twi haria na njohi iranyuo haria kwanja ngikorwo wi sivo wa itura na we mutumia na njohi ni iranyuo itura ria gwaku na we sivo ungiroiguirwo tha ni Ngai uiguirwo tha pio we sivo na we mutumia na itura ria kurira nyuo njohi o riria uwi ati hinya uria wi naguo wa kumobilize atumia moige guku gutie mundu ukumendia guku ndikwendio dauga as long as I am the chief guku ndikwendio and people know na andu ni moe ukahuthira hinya waku hesifu rakuire banana ndika ni uramuyo uretagwo rabo na kumuigwa ndimo umwere rari na raburi na riu ndaragena gikue ciburi akuire retired chief ri na ni akinyete gutwika senior chief ri ngumo ya andu banana na raburi yari atiriri amukora njohi ni cia ibango rabudo na bata wa kumunyita kimutwaragira borithi mugeke atia kiboko ni bara tu kiboko no cio ahuthagira hinya wake wa mundurume hinya wa mundurume na masculinity ri nayo ri akora ne kimundu kinene akora mundu kamundu ta Jeff ati niko gekuria niko karatongoria unywa njire oya go kiboko mukauduthwo kaganda ng'ong'ona na guku thutha rucio nginya energy ya gukira kanywe ri ugetha yage tondu ahuthirire hinya wake uri ahotete wa ucibo no ngiahotekekire hindi teyo so mutumia cibo nakiagirwo ni gwika atia
ndungihota kuhura andu because you are a woman. Yes. Ndungiumera ukahure arume no we na hinya wa kwanirira na gwita atumia na guitithia njohi icio na guthukia andu acio na to make sure you use the highest of the highest authorities nigetha make sure no na in fact ugeta matheri ucio handu ha gwita matheri ucio kiatangathira njohi enyuitwo ri ugeta matheri ucio oke amenye guku ndi kunyu wekuo no kamwira ndirandikiriria guku as long as I am the chief here njohi no ndi kunyuirwo guku gutire mwana wa mundu guku guthikwo ringi ni undu wa njohi as a chief nuru uraigwa atiriri nginya kuria chief ya mutumia no aroiga inyuitwo muno guku ri matuikire tu guku ri misi beikire guku ri irugamirirwo ni atumia na nima how you okay with that ni turaigwa uguo ni sawa ati ciana kuu ri ni nyina uthomithagia ciana kuu ri ciana ciuwe nyina na tondu kwina tuhi turarerwo kuu ri image ira turoya tuhi tutu to ni tu turorete gutuika arume rucio ri tugatuika arume ariku githio na tu tutigakiumira tuge atiriri ithwe thirikari ira tukurete tuwi no nene ura tukurete tuwi ni watumia ya kugwa ko kwina undu reke atumia magiatha ni to nio maroiga na attitude ya atumia niyo wigure na mutumia ucio ko interview wone matheri turamararire agwa mugwa momagio ni gathitima tugakioria kare gani tufanye kazi kare gani yo yagirwo ni kuririo riri hau hakunyuo hau enyuagirwo makoria tuoria atiriri kare gani mundu uyo gutunyarira nginyari nake mundu ucio urugagira andu njohi na ni amendagia njohi yo ithiti atumia na no atumia thitio mamehokaga atumia acio mendagiria andu njohi mundu uragwenda kumera no uyu mundu eke research gake wega uikare thi na karamu na karatathi tondu atumia acio ni andu maturite thi ino wike research gaku kega wone family ya theremire excel jiarwa ciao igithie wega ni uria manenderia andu njohi ona aria mana media nginyare ya kirathi na manendia wega na makaiga irafu njega na makendia njohi look at their families later ndungeni na ciana cia andu na njohi nigetha cia kuiga ikara wega niguo kiria kiho ni uyu njohi iyo no yo kanina jiarwa ciaku waga kuninwo niyo we uikare we jiarwa ciaku igakuayo njohi family iria ciana tuika endia njohi ahurani marigiririo mao maninagwo noyo tondu muturire oyo ni fair what goes round comes round kugo tukiari uhoro wa women empowerment tondu kwenda tuigirire kunene twawigirira kunene muno ni uguturehera controversy ni ndenda kwa ngiri na atumia atiriri empowerment ino ya hairwa atumia ri was not about competition hatiri kindu muracindanira na arume yari go complimentana na atumia makinya hau ri mwe corona akone kigongona ine we mutungatiri mutumia wone athuri othe akanitha wathurirwa atumia atheriri ukina kihoto gya kurega we mutumia mutungatiri uge gotithiaga ugu akwenda githio handu ane hatukanio tondu nie ndikwenda gutuika kanitha wahukire rira ndari guku you are a woman priest wera andu he ikiama gya kanitha makuhe atumia atheri mere ni mweka wega ni guthurana na ni mwahe atumia na atumia atano atumia mugwanja na atiri mundurume onomwe ndamuthaitha ndoiga atiriri ona nie ndigwitikira kanitha hari mbere tugia kone kanitha ta witu ni wakorwo na atumia ni mutumia ni mutungatiri na marelinda ni atumia tatatu ucoke uge ni urabatara ongi umwe makohe mutumia ongi you have a right as a woman to protect the seed ororome hale we mutungatiri uge ndauga heo mundurume riu however stupid you people may be thinking they are iyo atumia acio be congregation tondu marara makauga riu tao niguo matwikire toho mutungatiri akoiga atiriri twe umwe wa bata he inge toho twe umwe wa bata munengere nigetha riri bare no Jeff tumirwe turi ithuothe tumite kindu kiretwo collective responsibility tuhonokie rurire turi ithuothe gugathie handu ugakora OCS ni mutumia OCPD ni mutumia bia na OCPD ni munene borithi iria ciothe cie Nairobi cie traffic ciothe iramenyererwo ni atumia nigetha matio ikana ku muno macinani na magioke kuri athuri ao mari ugakira thirikari yo yothe hau bururi ni itura riu riothe yothe ni atumia and these women getting concerned moigi atiriri o nao riu haha mutina tweka wega tondu turabatara kuria atiriri kungio kogwatire ni turabatara not just mushinga
Nĩ tũrabatara guoko kũngĩinainia mũndũ kumufira na nũrakiona andũ aitũ matirĩ na nginya itĩo cia thirikari nĩ wonire nginya nĩ megũtunya thirikari thimũ na thirikari ĩreteterera uga ndĩ na tunyu denial no kau nĩ karokire wega tondũ ndungu nĩwamenya nĩ maraiguire na tũiguaga tondũ tũtindaga tũkĩmera ũrĩa twatunyu ũguo nakorwo no mararegire marauga gũtirĩ ndũĩ no tuonire nĩguo na ndikwenda gũkĩria hau ndigetererwo harĩa ngĩti-inĩ nona no aririkana ũrĩa ndĩagĩrĩtwo we nĩguo kũgĩrwo haha mwarĩ wa ithe witũ no icio haha nĩ atĩrĩrĩ andũ othe matekire collective responsibility tũtige ithuothe kũhũra makobi tũkĩhukia mbeũ tũtige ithuothe kũigua it is well reke tũmanine othe nĩ ũguo ithuĩ twĩ sawa itũra rĩrĩ ritũ na maũndũ mothe nĩ atumia twĩkagĩra nĩ ithuĩ twĩkaga maũndũ mothe gũkuona hama twabatara nĩ ithuĩ twĩyambagĩra reke tũgĩe na karĩro kau kanini gakuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩ wao tũtikũruta nĩ marute wĩra ũrĩa especially maũndũ macio ma community andũ aya nĩ marute wĩra wao nĩgetha tũhĩ tũrĩa tũrakũra tũrũru modelwo atĩ mũndũrũme no arĩ position yake thĩinĩ wa society yes no ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũtumia atuĩkĩte empowered nĩgetha kana gakahii kagithio mũikaro na kagithio mũtũrĩre rĩu niĩ no nĩmo kuga nĩ atĩa yes rĩu Waiganjo nĩ akũgeithia arauga atĩa auga ũhoro nĩ wacika na nĩ mũcambĩtie mũno ngĩkĩmũria kĩrĩu nĩ mũcambĩtie mũno na ngorika wĩmenyerere mũno ũhoro wa kũmũcambagia na ngorika na nĩkuo kwao wĩmenyerere mũno tondũ mawakiri makwa nĩ maigua nĩ muoyo wakwa ũrĩ hatĩka-inĩ ũguo ndatũma mawakiri matware marũa demand letter atĩ ũndũ wothe ũngĩhanĩkĩra nĩ wewe mwĩnake nĩ inyuĩ mwĩ in control sure we should compliment one another yes that's the best advice ever washira kuma na nyuki nake mũndũ ũngĩ arauga good morning Jeff na Wamũratha it's good to talk about nimetoa jasho swali langu ni hiyo bibi atarudi nake araria ndeto ingĩ citarĩ cia ũmũthĩ hapo ndũratũhe cia ũmũthĩ reke twambe tũhurũke ũguo niĩ ngũthikĩrĩirie wega biũ ũkĩhe young mothers about empowerment geithia wakang'ara na ucoke uririkanie athuri onao mahote kwĩrũgamia harĩa magĩrĩire arĩa merũgamĩtie nĩ merũgamĩtie arĩa mena thĩna ni arĩa matarĩ handũ merũgamĩtie na ithuĩ tũgasupport nĩ maikare hau nĩ twagĩrĩirwo gũthaithanĩra tuge atĩrĩrĩ hatiroka wega thank you very much tungatĩri ũngĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ ona kanitha ũgũgĩkora archdeacon mũtumia area dean wake mũtumia avika atumia hau nĩ hekwenda balance ũyũ nĩ mũtungatĩri ũmwe na ndĩciria kũringana na ciugo ciake nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK anetekĩra kwandĩka rĩtwa rĩake but you see that is wrong na niĩ ndĩ wa kanitha ũcio nĩ wega kũrora balance iyo ya gender ũkarora ũkauga atĩrĩ na ũmenye twarie ma Jeff tondũ ndĩkĩrĩ mũtumia kanitha ũcio wahũrĩrĩrio atumia hau rĩ kĩu nĩ gĩtuo kĩa haro hau rĩu ũcio nĩ ndeto mũracaria tukania na arũme hau nĩgetha mabaransage merage atumia kirai rĩu namaza tondũ ũyũ nĩ authority na mũndũrũme rĩu ũrakiuga atĩ atumia gũndũ guothe tarĩu niĩ haha rũcinĩ tũrokaga ũ na nyoka biũ mũthĩ twĩ nao na Wamũratha ũyũ no wĩ harĩa niĩ na muoyo wakwa ũkĩrĩ hatĩka-inĩ rĩu thaa ici mũtumia ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ ũrĩa warĩkire Ivasha Resort Rahabu buone rĩkire Ivasha Resort aranjĩrire atĩrĩrĩ mwĩkanua koru mũgambagĩrĩra Jeff mwĩra nyoka bi ni kwanja mwĩ inyuĩ mũrĩa aitwaragai mwanake ũcio kahora ndĩrauga atĩ niĩ na nĩngũka gũkũria Jeff no katũrĩ twagũkũmba mũno nĩ kwaria mwaragia ciugo 4,500 na nĩ tondũ nyendete thayũ ngagĩtiga mũkĩrĩkie mũgakĩrĩkia mũgeithie mũno mũtumia ũcio good morning friends listen to my new song song nake Alex wa Jamii Pishori nake arauga atĩ ũmũthĩ nĩ happy birthday haya nĩ akinye mĩaka 20 birthday ya Alex wa Jamii Pishori ati ndakiandĩkĩrwo na andũ agorika nĩ mandĩka biũ no Jeff niĩ ndĩrendire Waiganjo ona mũthenya ũmwe tũthiĩ kau tũthiĩ kũu itũra rĩu tũthiĩ tinde tũkĩigua ndeto tweterere atĩ matheria rĩtũhe na to maitũ wa county nĩ eyo haka mũthiori kau mami mwega ati yo gũtwĩra atĩ nĩ ebanga ona wĩra akĩgaya atwe wĩra tũrĩhe sawa basi tida wega na rũciũ nĩ kiumia kĩa Mothers Union aya all the best
Rucio okay diocese ni mwe ni gicenjagia maundu mao mageka hindi yao riu itaithwe gwitu igakorwo mweri we 8 no diocese ya Thika ni rucio ni igakorwo ICK memorial mona kanitha uri koragwo hari ugithie Gatanga wambata hau kari maiguru hau ku ni ku gakorwo kiumia kia Mothers Union ni kwa mutungatiri wa Nyoike ni kwa Bishop wa Nyoike mutungatiri waku wetagwo Karanja aya mageithio muno mutungatiri wa Nyoike ndi kimwe tondu wa maundu ma riri ma kanitha na uhoro wigie mbeo njithi ugo gitinde wega na wakinya ugeithanie kamiti ni aragutumanira arauga atia aranjira atiriri niambirie Jeff ahere pole kuri na buki ni gutigwo ni brother yake Daniel Kongo wa Thuita na mathikone wa keri thainya kuria Thuia Kimani Hippo Point ni a flash na ni ju ara flash yo mugeithie Kimani wa Hippo Point ande gwakira mundu munene ndago gucinira thimu ni arigwo reke tutari turamugeithia riu kinyagia hindi wengi twire andu itu have a nice weekend ndocio we guko mwena wa Nderi wa Muturi program ya Kuriondo na he Wanderi is back in full force in full swing riu twinake rucio tukuthainya na nuthu mitambo-ini na Wanderi very good ukigana wiki njega kana weekend njega na tukiaria riu next week na ningia prepare thuri tugakorwo tukiaririria rucio riri kiria kingituma mundu rume mugima tawe mwambiririe maisha na mutumia waku hau murambiririe ucoke Jeff wage makari manene ucarie uria muriri anake mama ngirehe kini atire yo kini ungioya ati indo iria tuthukumite nawe utwarire ahiki riria ni ndakura ndauga atiriri mama angirehe kini no nginya tukure tene pasta